TV riboti yo na njira ndikiru makiria macaria wa gacuru no egukumenyithia wona cihanda wega thaa imwe cia hwaini mohoro-ini maitu na njira ndaya kwa ihinda riri twambe tuthie thiini wa direct itu muthenya wa umuthi tukirora utongoria thiini wa county ino nene ya mucii wa Nairobi guku bururi-ini niyo county iria iri na andu aingi muno makiria na tukumulika utongoria wayo gitumi atongoria aingi ni makoretwo makimiorota na kuga hihi nironeke tigitwo na thutha thiini wa maundu maingi muno makiria mugeni witu muthenya wa umuthi Keneta Karen Wajiko uria ni MCA wa guthukio thiini wa county ya Nairobi thengio ni undu wa kuguka guku Inooro TV thengio imwe kwa mwe thiini wa direct itu muthenya wa umuthi tumulike utongoria wa mucii wa Nairobi na tutanamba kurora uhoro wa wingi wa mucii wa Nairobi twambe turore uhoro wigi andu aria mena biacara nini kaduka ti andu a miariro andu aria mena duka nini cia mucii wa Nairobi iria mabatara gukorwo magicirihira hihi niki kiratuma makorwo magiteta makiuga ni ciongereirwo magoti makiria andu ni marateta na marauga MCAs ni mahitukirie watho ati mongererwo single permit kuma 5,200 to 9,000 mau ni maheni finance bill yokire iria yongagirira magoti tukimiguithia na riu Kidero na andu ake mathiete ahead marauga ati maracombine single permit na fire hatire watho witikiritie andu magirirwo mamenye mbeca icio maretio ni ko overcharge ni ko double tax na matiagirwo gukorwo makiriha nginya twariririe bunge-ini to ithuĩ nĩ ithuĩ tũthondekaga sheria wira wa Kidero na andu ake ni ku implement maundu maria ithuĩ tuhitukitie na hatire undu tocio tuhitukitie kuongerwo guku kuraruta wira ati angiko inyuĩ county mwe bunge ya county mutiaririirie na mukihitukia watho ucio wahitukirio ku watho ucio ndwahitukirio na ni kuonania na ndenda kwira andu itu ni kuonania wathani muru wa Kidero na twagĩrĩirwo kumuruta tondu tutiagĩrĩirwo gukorwo na mundu tocio ithuĩ tukarega undu na ithuĩ nĩ ithuĩ tucaguritwo ni andu na kura na kena minister ake aria ma appointetwo maticaguritwo ni andu magathi maka make decision andu itu mahinyĩrĩrio andu itu makahinga mawira tondu ni mongereirwo taxes ndungikorwo urarutira ati wira taxes ciana ciaku ni irenda kuria ciana ni irenda guthoma koguo andu matiagĩrĩirwo kuongererwo tax magĩrĩirwo kuriha tax uria yandikitwo single permit clearly ni 5,200 Nairobi niguo mucii munene wa Kenya na ni mucii wina andu aingi muno makiria hari aria mokaga muthenya na hari aria mararutira wira ku na gugikinyiria ha tukinyite na twe meitene-ini ria mwisho aria mari utongoria-ini thiini wa mucii wa Nairobi na thiini wa bururi wa Kenya no maundu maria mari kuona maria meyumiritie ica ikuhi ni ati mucii wa Nairobi ni utigitwo na thutha muno makiria utongoria-ini na kiuria giakwa hihi ni ati ni ukuona ta uria ungi uguthurwo aingire gitura-ini kiu tekuhota gukorwo akimanage kana agitongoria mucii wa Nairobi wega na ugie no tigano tungigia na mundu mwega gavana wendete andu na urenda kuruta wira no warute hamwe na MCAs totari ure mawira ma MCAs ri ni guthondeka watho ku represent andu na kunyabara executive na korwo executive maundu maria mahitukio ni bunge no ihote gwika ri gavana ucio no turenda gavana mwega ukuhota ku manage Nairobi gavana utari mukoroku tondu twina gavana mukoroku ati nginya dawa andu a Nairobi matingihota kuheo dawa focus marahurwo twarehire watho tari bunge mwena wa Jubilee tukirehe watho wa kuga atiriri hoka ni cibango street ni wega makirega handu ha gutinda magitengerania na ugetha tu collect revenue ro tutira collect revenue na no maratengerania na huka turenda mundu kuhota ku manage Nairobi wega ni maundu mariku mukoretwo mukihitukia muno makiria kana ni maundu mariku mukoretwo mukienda meko thiini wa county ya Nairobi hindi ria mwaikara thi mwe bunge ya county na nginyagia ndagika ino matire mareko na niki kigiragia makorwo makioerwo makinya twina maundu maingi muno taruta budget ri last time twahitukirie budget ya over 30 billion budget yo taru toguthia discuss go muthe committee-ini itu ya health na mathomo tukarora project iria ciothe turi twahitukia kuma 2013 nginya thaa ici no rolova citire cieku toria makauga atiriri budget ya projection ati twaroraga tukona atiriri ndi tukakorwo turogotete magoti maya na national government ikatuhe mbeca ici twahota kuruta wira makauga ru mbeca icio citikoretwo cikigana tukamuria mbeca iria mwetwo ni national government last time twahiro over 11 billion national government na no twarogotaga magoti mbeca icio cithiite ku to hatire undu mwikite taru he project twahitukitie cia guthondeka nathari o ward twina 85 wards o ward ithondekerwo ciana nathari getha ciana ici itige kurura bara ikihuthagirwo ni andu a drugs na aria angi magikuithagio micinga
tukihitukia guthondekwo ECD tukuragia atiriri ECD ici ciregete guthondekwo niki ati thirikari ndiratuhe mbeca priority iria Kidero areika mbere arekira mbere taru mugani marogotaga garbage Nairobi hatire garbage turona ikirogotwo but wathi warora cikiria cirihagwo ciothe ti cia garbage okirigo garbage ino irarihwo ri tikafona makirihe dawa magitigane na garbage to garbage iri ho but tutirona maruga ni marariha no maingĩ nĩ maũndũ marĩa atongoria marathiĩ na mbere na kũnegena makauga matikĩtwo no gũkinyĩria rĩu mwĩ bunge ya country nĩ maũndũ marĩkũ mũngiuga mambĩrĩirio no rĩu nĩ macenjetie o thĩinĩ wa ũtongoria wa Governor Kidero ũndũ ũngĩgeria gwetha maũndũ marĩa Kidero ĩkĩte rĩ nĩ ũritũ mũno kuona no at least no wone he scholarship aheanaga ciake cia governor icio no tuge nĩ ciwakĩte to nĩ ciake na bursary cia awards nĩ ciheanĩtwo na ciana citũ cigathoma no he board bill twahĩtũkirie na Kidero agĩcaini gĩtuĩka act no nĩ aregire kũhe MCAs award mbeca cia gwĩka project iria maheanĩte na rĩu andũ maratũhũra makiuga MCA matiraruta wĩra witũ nĩ tũrutĩte Kidero nĩ aregete ku implement watwĩra maingĩ nĩ marĩa mwarĩrĩirie mwĩ thĩinĩ wa bunge ya county no he hĩndĩ twĩrĩgĩte kuona kwagĩa na nditikano thĩinĩ wa bunge ya county ya Nairobi nĩ maũndũ marĩkũ magĩte gũkorwo makĩiguithanio na nĩkĩ gĩgũtũma kuoneke Akenya mone atongoria ao hihi magĩikania ngudi thĩinĩ wa bunge ya county thĩna ũrĩa warĩ kũu rĩ twarehete impeachment ya kuruta Kidero to nĩ twarĩkĩtie kũrora wĩra ũrĩa tũrageria kũruta hatirĩ ũndũ ũrahĩtũkio no andũ raia no gũtũhũra tutiraruta wĩra twendaga raia menye nĩ Kidero ũbĩrĩte twendaga Kidero aume tota kuona governor ũngĩ Nairobi ũngĩhota kũwakilisha andũ wega koguo haro yo umirio gondo ene ithuĩ opposition Jubilee tutigĩtwo na mũndũ ũmwe koguo andũ akondi nĩo marehire haro yo to matiendaga impeachment ĩthomwo andũ mamenye corruption ĩrĩa ĩ Nairobi na impunity mbeca iria irĩtwo Nairobi tau kwĩna cira wa more than 20 billion citaramenyeka Nairobi thitũku mau nĩmo maũndũ marĩa tũragia ũtongoria wa rita rĩrĩ ĩno nĩyo tamu ya mbere ĩrĩa ĩna andũ ta MCA ĩna itĩ nyingĩ ngathĩ nyingĩ cia ũtongoria kuma he president gũka nginya harĩa thĩ he MCA na rĩrĩ rita rĩa mbere kũringana nawe ũkĩona rĩ nĩ ũrona ta twathi tamu ĩyo ĩngĩ tũrabatara atongoria aya nĩa marabatara gũkorwo rĩu matarĩ iturwa-inĩ wĩra wao ũngĩrutwo nĩ atongoria angĩ mũndũ wa mbere ũtagĩrĩirwo gũkorwo gĩturwa-inĩ nĩ governor wa Nairobi thĩinĩ wa county tũtiramũrĩka o county o county tũramũrĩka thĩinĩ wa bũrũri mũgima andũ arĩa ndĩrona hihi mangĩrutwo rĩ nĩ ũndũ wa wage bill tarĩu senate wĩra wayo ndionaga mũingĩ tondũ wĩra wa county rĩ mũingĩ ũrutagwo nĩ governors na MCAs koguo korwo gĩtĩ kĩu gĩa senate no kĩrutwo rĩ ngwĩciria at least mbeca icio cia senate office ĩyo yao rĩ no cihote gwĩka ũndũ hihi no cihote kũrĩha ndawa no cihote gũtũthondekera tũbara kana ona gũthondeka na athari cia ciana citũ na hihi ũhoro wĩgiĩ wathani wa matũra tũkĩũmũrĩka oro hanini rĩ tondũ onaguo nĩ ũraruta wĩra rita rĩrĩ rĩa mbere mũno makĩria rĩ wathani ũcio wa matũra nĩ ũraruta wĩra ũcio wa Nairobi rĩ ũfrustratetwo nĩ Kidero no korwo twĩna governor mwega maũndũ marĩa tũrahĩtũkia tondũ nũĩ objection nene mũno ya devolution yarĩ kĩ kũrehe services hakuhĩ na mũndũ wa thĩ noguo nĩ tũgeretie mũno tũkageria kwĩra Kidero ĩkĩre ndawa health facility citũ ekĩre equipment marehe nurses tarĩu kwĩna mũgomo wa nurses mũciĩ wa Nairobi rĩ ndĩreciria Nairobi mũciĩ wa Nairobi governor nĩwe governor Kidero nĩwe governor thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi no mũciĩ ũyũ wĩna icigo cia ũmbunge nyingĩ nĩkĩ kĩragiria ũnjĩre gĩcigo kĩa ũmbunge kĩna gĩcoketio thutha nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu kana wathani wa matũra ũregete kũruta wĩra thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũndũ wa mũmbunge wa kĩu agakorwo maũndũ mothe no governor wa mũciĩ wa Nairobi ũtararuta wĩra ndauga ũhoro wa governor nĩ ũndũ wa kĩ tondũ thĩinĩ wa devolution rĩ the smallest unit karĩa kanini mũno nĩ ward na kau nĩko ge bata mũno grassroots devolution yarehetwo getha ĩteithie mũndũ wa thĩ ũrĩa mũnini biũ na tũraria ũhoro wa governor tondũ ũcio nĩwe implementer wa county MP nĩ mahetwo CDF na nĩtuonete ũrĩa makoretwo magĩka nĩ mathondekete macukuru ona no maheanĩte bursaries na mageka maũndũ mao but county itũ nĩ ĩbĩrĩte na ndauga nĩ ĩbĩrĩte nĩkĩ tondũ wananchi maretio taxes maka overcharge no services citironeka tarĩu tarora bara ya Korogoco bara ĩyo yagĩrĩirwo gũthondekwo nĩ county bara ĩyo ĩhana mũgũnda ndingiuga ũhoro wa MP to ĩyo ti bara ya MP Kidero nĩwe wagĩrĩirwo kũringana na mbeca iria twĩnacio na budget iria tũhĩtũkagia weta wecirie budget ya over 30 billion na thaa ici 2017-2018 budget
thaici turarehe budget ya over 36 billion mbeca icio irathie no nginya tukorwo tukira mwana inchi atiriri turoya magoti maya turamutaxio na ithuĩ tukamwĩkĩra ũũ no tũrĩ atĩa tũramekĩra gĩko kĩihũire bara matatũ cihũire everywhere o harĩa yakinyĩrĩra ona gũtitũire stage taũni ĩno na investors matingĩũka no nginya ingĩaria ũhoro wa Kidero na andũ mamenye twaga kũruta Kidero na mwacagũra MCA mwega tutingĩka campaign ya gũthigĩrĩria mũingĩ ũrĩa hihi ũngĩka gũkũ kwa Iroro TV ũrĩa tũngĩka no kwĩra mũingĩ ũgathura mũtongoria ũrĩa ũngĩenda no ciũria gĩakwa kĩnene rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio waga kũhanĩka rĩ tiga kwĩra andũ Kidero nĩ agĩrĩire kuma rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩmwĩkĩte ma gũtigĩrĩra atĩ he wĩra ũrarutĩka thĩinĩ wa kaunti ĩyo ithuĩ ũrĩa twĩkĩte rĩ nĩ tũrehete motions na tũkarehe mawatho marĩa marabĩva mwananchi wa kawaida no executive nĩ magĩrĩirwo ku implement maũndũ mau tũkoretwo tũkĩhĩtũkia tarĩu tũkĩhĩtũkia ECD rĩ ya ciana natharĩ rĩ twenda ciana citũ cithome mathiĩ tondũ primary rĩ ndĩrĩhagwo mahota gũthoma primary mahota gũthiĩ secondary mathiĩ university na mathome makorwo andũ magakorwo atongoria rũciũ thengio nĩtũrahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ wĩtagwo Ngure kuma mwena wa Thika ũhoro waku Ngure Ngura wa Thika thengio mũno nĩ ageithĩka ũria kĩũria gĩaku Area ngiri makarate mutabikari mukonore makinya marĩkũ marakĩra tũgĩtigĩrĩra nĩ twagĩcokia ũhuru rĩngĩ thengio mũno thengio hihi kĩũria gĩake hihi no nyende gũkĩiga hihi ũrĩa angĩenda gũkorwo akĩũria kũrarĩ na wandĩkithia wa aikia a kura no mũno makĩria tũronire atongoria a kũrĩa icagi-inĩ nĩo marathiũrũkire mũno makĩria thirikari mũciĩ wa Nairobi nĩ mũrekire ũguo mwĩ MCs gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ meyandĩkithia kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno mũciĩ wa Nairobi nĩ ũronire ũrĩa tũraregistre voters aingĩ na nĩ ũndũ wa kũmobilize andũ acio ti kwĩrehe marehehaga nĩ gũthiũrũrũka na kũmera bata wa gũthurana na bata wa kura na andũ nĩ mararespondire wega na andũ mareyandĩkithia kura mũno na mũno atumia nĩ tũrameraga inyuĩ maĩ maga nĩ inyuĩ mũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno thibitarĩ ciathũka nĩ inyuĩ mũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno na decision ĩyo mũkũmĩka na kura tu o gũikia kura kuoya kura na kũmĩikia koguo nĩ tũrarutire wĩra wa kũmobilize andũ na andũ aitũ nĩ maroire kura wega thengio mũno kĩũria gĩkĩ kĩa mũthia no twende kũmenya ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo gĩkinyĩra mbeũ njĩthĩ atumia o ũndũ ũmwe na andũ arĩa mena mawathe nĩ kĩgĩna gĩkoragwo kĩrekereirio nĩ thirikari no wĩiguaga ingĩ magagũkĩamũkĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na ũũgĩ wa ũrĩa mangĩthiĩ mĩtaratara ya kũgĩra mbeca ici nĩ atĩa mwĩkĩtie ũhoro ũcio ũhoro-inĩ wa kaunti rĩ ndingiuga twĩna kĩgĩna kĩa youth so far tondũ tũtirĩ twagĩa na watho tondũ no nginya hakorwo na watho mũhĩtũkie gĩa bũrũri twĩna Uwezo Fund ya thirikari itũ ya Jubilee na nĩ tũrakenerera mũno ũrĩa thirikari ya Jubilee ĩrarora atumia na youth Uwezo Fund ĩthiaga andũ mathiaga ofici-inĩ ya MP makaheo fomu na makaihũria na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩoya ũguo nĩguo mekaga ũguo nĩguo magĩrĩirwo gwĩka ũguo nĩguo magĩrĩire gwĩka nĩ mekaga ũguo nĩ mamũkagĩra mbeca icio nĩ tũramahe information ĩyo na njĩra ĩrĩkũ na groups niĩ ta niĩ hakwa rĩ ta mũtongoria rĩ nĩ ngoretwo ngĩaria na youth na groups cia atumia na ngamera no nginya mũkorwo mwĩ group-inĩ hatirĩ mũndũ ũgoka nyũmba akũhe mbeca koguo andũ nĩ mahotete gũform groups women groups na youth groups na he group cikoretwo cikĩhota tarĩu kũu gwitũ Njirũ na Kasarani sub county andũ nĩ mahotete kwamũkĩra mbeca amwe nĩ magũrĩte welding machines okoroko nĩ atumia nĩ magũrĩte tent cia gũkomborithia nĩ magũrĩte itĩ na he ũndũ mareka na magacokia na makaheo mbeca ingĩ na tene mbere gũtanoka Uwezo Fund rĩ nĩ kwarĩ youth fund na nĩ yambire kũriganĩra no ĩheanagwo ũngĩthiĩ ofici-inĩ ya SDO kwanyu kwa DO nĩ kũrĩ ofici ya youth na agenda na nĩ maheanaga youth fund na no maheanaga women enterprise fund na atumia no macionaga manjagia kũheo 50,000 acokia makaheo 100k o ũguo o ũrĩa maracokia na nĩ marateithĩka mũno na nĩkĩo raigua ngĩtetera acio small traders tondũ nĩ atũkombithĩtie mbeca magathiĩ makahingũra tũbiacara tũu tũnini koguo tũtingĩkena makĩhinyĩrĩrio tondũ tũrenda mwananchi wa kawaida ekũrie getha bũrũri witũ ũhote gũkũra thengio mũno nĩtũcokia ngatho mheshimiwa Wanjikũ nĩ ũndũ wa gũka kwa Inoro TV na tũkĩhoka ndũmĩrĩri nĩ yakinyĩra aingĩ na hihi no gũkũgĩa na ũgarũrũku kũringana na ũrĩa akenya magũtuĩra mũciĩ wa Nairobi matua ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ririkana ngĩkoni ũrĩa yandĩkithirio ta mũikia wa kura wĩna kĩhoto o gĩothe gĩa gũthura mũtongoria ũrĩa ũkaigua nĩ ũkwenda kana ũrĩa ũkaigua nĩwe ũngĩhota kũrehe mogarũrũku mũno makĩria
thaa imwe na thaa ithatũ mũthenya wa ũmũthĩ Ken Wakuraya na Mũthoni wa Mũkiri no mareharĩrĩria nĩgetha makũrehere mohoro ta ũrĩa magũkorwo mathagathagĩtwo wega nĩ andĩki aitũ a mohoro kwa ihinda rĩrĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.